Fanya usiku? No. Ilikuwa ibada ilikuwa when? Was it on Monday? Barabara. Ndĩ mũrĩmi wa ikorobia rĩrĩ rĩa hash na no nyende kũria arĩmi arĩa angĩ matĩtĩrithie ũrĩmi ũyũ wa ikorobia rĩrĩ rĩa hash nĩ tondũ rĩna bei gũkĩra ikorobia rĩrĩ rĩngĩ. Na tũnĩmaga makorobia maya tondũ nĩ mega mũno, nĩ matũteithagia na mena bei njega, nikio tũrarĩma gũkũ. Ningependa sana kutoa shukrani kwa county government ya Murang'a, watu wa Murang'a na gavana wao Mheshimiwa Mwangi wa Iria kwa hii msaada wenye wametupatia ya avocado.